Nĩ Mukana ũrĩa urutitwo nĩ gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro akĩũria onjoria othe arĩa meyenjeire ndemu mĩgũnda-inĩ yao kwĩyumĩria na kuonania wagĩrĩru wacio. Nĩ tũkũrora dams icio ciothe, dam ĩrĩa dangerous kũrĩ andũ no mũhaka tũmĩhinge, no nĩ tũkũrũmĩrĩra watho. Koguo tũkwamba mambe moke matũnengere license, matũnengere environmental impact assessment ĩrĩa yekirwo nĩ nema na maũndũ mau mangĩ mothe, na ithuĩ tũcoke tũmenye tũtigacoke gũthiĩ gwaka hakuhĩ na rũĩ. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ithiĩte na mbere kura, makĩria ma bamĩrĩ 20 itigĩtwo itarĩ ũikaro thutha wa nyũmba na biacara ciao kũihũrĩrĩrwo nĩ maĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. No macio twacoka kuma rĩ tũrakorwo moimĩte na kũrĩa moimĩte nĩ ndemu yahũrire. Mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura no tũtirĩ twakorwo na thĩna ta ũyũ. Thĩna ta ũyũ ũrokire thutha wa mbura ndemu ĩhaya ya mũthũngũ gũtua. Hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo thiĩte ndarĩte macini na irio rĩ nĩ kũingĩra kĩndũ mirioni 6. Aya othe makĩorota onjoria arĩa meyenjeire ndemu ciao igacoka ikaihũra na kuonereria maĩ macio mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩumbe gũkũ gũkĩgĩa mũihũro wa maĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Thirikari yũke ĩtuĩrie yone indo iria tũthũkangĩirio nĩgetha arĩa mangĩkorwo na ũhoro ũcio wa gũtũma maĩ moke rĩ tũrĩhwo hathara. Hote ku-assess kana nyamũ icio makĩte greenhouses icio makĩte nĩ maciakĩte kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũkĩrĩ ho, na nĩ tũkũhakikisha atĩ angĩkorwo matirũmĩrĩire watho no mũhaka kũndũ kũu kũhingwo gũtige gũtuĩka atĩ nĩ gwa gũthũkĩria andũ mĩikarĩre yao. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrahũthĩra ngari ciao cia mwaki gũteithĩrĩria kũruta maĩ maya nyũmba-inĩ cia aikari itũũra-inĩ rĩa Kabuku, gũkũ nao angĩ makĩheo ũikaro kanitha-inĩ ũmwe, no Nyoro akiuga othe arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ona matuĩka kaunti-inĩ ĩno nĩ megũteithio. Waka iria maĩ maya moime nĩ tũkũmateithia na tũbeca tũnini twa kũgũra tũindo tũnini twa gwĩteithia, nĩguo kaunti nĩ gũka na nĩ gũteithia andũ arĩa othe affected. Matuĩka maya oro ũndũ ũmwe na mũihũro wa maĩ ũtũmĩte arĩa othe maikaraga thĩ wa kũrĩa kũharũrũku gũikara na guoya, kũrũmĩrĩra uge wa ataaramu a rĩera atĩ mbura no ĩgũthiĩ na mbere kura, gũkũ matuĩka makĩoneka ona kũrĩa gũtarĩ gwakorwo namo kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabuku kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.